Aikari a kaunti ya Baringo kuma ndũrĩrĩ cia Ilchamus, Pokot, Tugen na Nubian macemanĩtie kĩharo-inĩ gĩa Kabarnet hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra ũndũire arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũrũmwe wa ndũrĩrĩ iria cikaraga kaunti-inĩ ĩno. Mambura maya makuruhanĩtie macindano ma nyĩmbo, monanio ma indo cia tene iria ciahũthĩkaga hamwe na gĩthomo kũrĩ arĩa mekinyĩtie. We have Pokot, we have Ilchamus, we have even Turkana who are here so that we can at least we can have a moment together. We celebrate each other's culture. We see from in terms of way of life and also even livelihood, like for example the artifacts that have been showcased here and even the cuisines. Aharĩrĩria a mambura maya maugĩte muoroto nĩ gũcaria thayũ kũhetũkĩra kũrehe ndũrĩrĩ ciothe hamwe ona kũgitĩra ũndũire ũrĩa ũrathiĩ ũkĩriganagĩra kumana na kũhĩmbĩria mĩtugo na mĩikarĩre kuma nja wa bũrũri. And also this culture is bringing communities together and it helps to people to live together, and maybe the issue of insecurity will not be something to be discussed anymore because they have come together and share together, interact together. Arĩa mekinyĩtie mambura-inĩ maya nĩ magathĩrĩirie itemi rĩa ndũrĩrĩ ciothe harĩ kũrehe thayũ kaunti-inĩ ya Baringo kũrĩa gũkoretwo gũkĩyumĩria ngũĩ mahinda kwa mahinda. Oho moigĩte mambura maya nĩ mamaririkanĩtie kũrĩa moimĩte na makagĩa na mweke wa gũcokia makinya na mũciĩ. Actually, this is a day that we will never forget. We will put it in records because we've come today and learn about our artifacts. Mambura-inĩ maya ayuthi morĩtio kũhĩmbĩria ũndũire wao na makĩria gũtambũra itemi rĩa ũndũire harĩ ũkũria wa ndũrĩrĩ itiganĩte. I've learned a lot. I didn't know even I'm a Carbon, but now I know that I'm a Carbon. Kuzunguka here around and being shown this one, mi naona tu ni kama ni maajabu. Mi naona ni maajabu. Ndũmĩrĩri nene mambura-inĩ maya arĩ kũhunjia thayũ, ũrũmwe na ũkũria wa hamwe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.